na muno makiria na mitambo itu ya WhatsApp twiho muno makiria na 21182 tugagithie na mbere gukorwo tugikinyitanira nawe icigo itiganite ni ikoretwo ikiamukira mbura ndwika kwanyu ni kurete na tugakiuga mbura ni irathimo na tukwenda gukorwo tugikianjiriria na ndeto ya keha ya gukorwo tugikim gukungwira muturire tondu no njugire ni gukungwira muturire wa mundu gwitwo Ngugi wa Thiong'o muthenya wa ira family yake ni rakorirwo ikirekereria report kurari mathaa ma utuku na arakiri kure mwena wa America mwari ni arakorirwo akiuga ati Ngugi wa Thiong'o ni arikitie gukorwo agikihuruka ni legend ni mwandiki wa mafuku na to mafuku tu ni andikire mafuku mashepire kana makorirwo magitindikiriria muno uhoro wa uria koretwo tukihinyererio ni thirikari itiganite ni andikite play na muno makeria yetagwo Ngahika Deda mafuku mari andikite ni The River Between ni andikite ifuku retagwo Weep Not Child na mafuku mangi maigeta Devil on the Cross kana Saitani Mutharabai-ini na ni akorirwo agithie kuria ithamirio mwaka-ini wa 1982 kuria oragira thirikari ya Kenya ni undu wa gukorwo uria gwakiri no kwahiuhite muno makeria teti tondu ni ahuthagira kindu gigwitwo literature kana kwandika hakinya ni kumenereria maundu maria mahanikaga thiini wa bururi witu wa Kenya ni andu aria makinyukirie makinya manene muno makiria na ni akoretwo akigwetwo muno makiria ria turonete hihi cieko cia kuhana ta nginya arutwo high school maramenererio ni undu wa gukorwo magigithaka mathako ma ngerekano na ni ahotanire ngoga nyingi na ni kuga ni jamba ya rurire ni jamba ya Rimuru itu ya haha Rimuru na bururi witu wa Kenya arakorwo akihuruka na ni gukungwira turakungwira muturire wake na muno makiria kuoya lessons na kuga agikorwo we no ndu ungituma handu hacenjie ndugakire na ndugakorwo gutuma mwambo waku ukire kana ukihinyiririo wata wikorwo ithabari ritu tondu yake ni koretwo editu ina miambato na mikurukiriro but at the end of it all mwambo wake no waigwikire handu na kukigia na mogaruku kuma guku thiini wa Kameme TV na Kameme Fraternity tukaiga Ngugi wa Thiong'o arokihuruka thayo ni akorirwo mahinda make magikinyite na ithuĩ tukiri o thabari-ini iyo na ikerekaria mbere o twenda gikwira twina tabarira tukuhariirie njega muno makiria ni tugukorwo tugikiaria horo wa kindu gwa gituanga minyororo ya kuohwo kibesha kana financial captivity na tondu tonomo gukira ugathukuma ugakorwo ndramenya kuria mbia irathi ni taigite marima no gakorwo kirigwo kurathie na mbere atia ni tugukorwo tugikiaria nderetio uri ungehota gwika maundu practical na hihi ona biblically ri kiugo kiugite atia uhoro wa kindu gigwitwo mbia kana ni kuri principles iria itutongoragia hakinya ni maundu ma kibesha tugukorwo tukinyitanira na Pastor Sami Moiro no tugukorwo tukiaraniria nake na nguraga tunyita kindu gigwitwo Biblia na bado maundu maria magukuthi tondu ninge ndungikiuga we financial captivity ni no raikara hau nduri ndureka we urutitio gwetereire mbeca igweta mana kuma matuini aca ni kuri maundu taguo ni gukorwo tugika na haria gwa tokwamite ri tugakiyuria tungigikwa atia koguo ni maundu meri maturakorwo tugikia apply na ni akirikitie gugikinya eguko thiini wa studio looking very sharp na kindu gitwa pin strip suit ezikanagia mundu gwitwo Jonjo mundu wari mutati wa bururi witu wa Kenya koguo niwe twinake nigetha tumenye atiriri hakinya riba ithuothe guti mundu tendaga gutonga by the way tiendo the matonga and the sad reality is tiendo the matonga but haria nini magukorwo mekwenda kuohoro na bado nitukuyuria utonga ni kuga atia kiria kinini we nakio ni kirakuigana ni gikuiganite tondu ningi tugukiyira tukiaccumulate andu aria angi tugikikorokaga na gukiya indo ciene na cia thini ni tukuyuria ono utonga ni kuga atia otugo ndakwira tugikiringithanagia na kirikaniro ndakwire tabarire no ni guthie tuthiete na njira ya weru tondu cia handa athinashara ni tugukorwo tugicenjia gia nigetha tumenyerere miri itu physically nigo tugukorwo tugikigira kindu gigwitwo hari uguo ha gym kana workout kana kurutithia miri itu wira na ku exercise kidogo tugukorwo tukinyitanira na mundu ugwitwo Murathi wa Chege ni fitness instructor nigetha tumenye atiriri wewe muciiri to no nginya uthie gym ni maundu mariku ungika hau we hau muci nigetha hote gute kilo ciaku nigetha hote gukorwo we fit tondu kaige to gute kilo ni gukorwo we fit ni uraho
urahota kwambata handu utekuhuma ni urahota gutengerania na twana twaku tondu rimwe ni tukigia tungi miaka gakora igithiathiete ni urahota gwika maundu mau mothe ni undu wa ugima waku mwega wa mwiri rikana turoraga 360 tukarora physically tukarora emotionally na tukarora kindu gigwitwo spiritually kuguo ithaa ria keri ni ria mundu uyu wa nanja gukorwo tukimumenyerera nigetha ahote gukorwo mundu fit twakiona tabarira ni njega guko thiini wa Kameme TV no twanda gitariria twina ithaa ria brete mundu gwitwo Pastor Sami Muiro twakwira tukiaria uhoro wa kibeca na no nyende gitugeithie atwira nake kuria kiuma gugitaria atia na wiki yake so far igitaria tena Thursday gitaria atia Pastor Sami uhoro waku ni mwega muno karibu sana thank you yes yeah ngagikugeithia ndageitheka muno ngagikugeithia mwirorethio gitamburukio hanini nigo tugithie na mbere is okay thank you so much mwari wa ngethe ni ndacokia ngazo ni kugwatwo geni ugo gwa Kameme TV na ndamugeithia inyuothe eroreri ya Kameme TV twakwaria uhoro ucio wa ukurwo kana gwikura kuma kwi ukombo wa thina na mathire na muturire wa kuhinyiririo ni wiki yakwa ni njega na kaingi ni ndamenyerie guturaga wega generally ni muturire wakwa ni undwaraga wega to ni ndamenyire uria mundu ekaga nigetha ature wega mundu ekaga atia tatuhembiri muturire uyu ri kudipendaga na mindset ya mundu uria wonaga andu mahana muturire-ini uyu ni uria mwiciririe wao uhana andu aria akenu muno guku thiri ti andu aria makoragwo na indo ciothe no ni andu aria mahotaga gukenera haria mari na kiria menakio tondu ni ndikina miaka igana ona guku thi nime bothani ya kurandirite ngai ndazima miaka igana ona na ni ri ni nyonete athini yani andu matari na mbeca no ni akenu no ni nyonete itonga ina mathina moru muno ndakaru andu muturire wi moru muno no mena mbia actually he mundu mwegire some people especially Kenya na Africa some people are so poor the only thing they have is money wakora andu amwe ni athini muno kiria tumari no mbeca na mbeca ona si njega ti cio gutonga prosperity it's something is wholesome ni undu ni dimension ithatu iria tukwaria ngai atuteithia uria mundu atongaga na thiini ugacoka ugatonga kiafia ugacoka ugatonga kimbeca na mwari wa ngethereke ngwire thino mundu atari atonga na thiini ona angicoka ona mbeca ingiuka mbeca ikoraga muthini yani ni muthini wagia mbia ni mundu you miserable ni muthini tu wagia mbeca uguo na kuu thiini ri tiga mbeca na cio ri no muthini na riu ningi ungiaga afia njega ona wina mbeca ndungicikenera uguo riu ri mundu endaga ngai acute macio nimo mari meciria ma ngai iguru ritu na ni mongwendaga ndeka ici tukorwo nawe tucigayane tugaire andu aya Kenya tumeri atiriri ni kuri utonga uria mundu witagwo wholesome ngai agagutongia na njira ciothe na ungirora ibuku ritagwo Leviticus ni maundu ma matuku Leviticus ni maundu ma Arawi macio ni maundu macio meza Chronicles Leviticus ni maundu ma Arawi mirongo iri na ithathatu mwari wa 13 ya gatungithoma ri tamathomere ngugithina gikiria gia Gikuyu gia tene nigetha mundu wothe aigue na tondu aigue ukiaria Gikuyu wega ri tamathomere Leviticus Arawi ni ngumona guo ni ndamona wega wa guthii cukuru ni uguo ndikuguthuka na ihenya muni anyitaga narua cigana 26 mirongo ina ithatu mwari wa 13 iguo ria ngai araiga meciria maria akoragwo namo maitu 26 alafu mwari wa 13 yani 25 mwiro iturari horo wa kindu gigwitwo gukurwo kindu gigwitwo minyoro-ini ya
thina 2613 mau nĩ maũndũ ma arawidi kuga namba cia harĩa bagoro-inĩ azongo nĩ oru azongo nĩ acari mũno citũ mandĩkaga magoro-inĩ ciao ciandĩkagwo haha igũrũ ciandĩkagwo haha igũrũ no sawa bata nĩ twĩke atĩa ndĩtũ aya rĩiga atĩrĩrĩ nĩguo njakane ho niĩ nĩ niĩ Jehova Ngai wanyu ũrĩa wamũrutire bũrũri wa Misiri mũtige gũtuĩka ngombo ciao mũtige gũtuĩka ngombo ciao naguo mũtĩ wanyu ũrĩa mũritũ wa ngingo rĩ niĩ ndiunangĩte ngatũma mũthiage mwĩhandĩte wega one nona ũrĩa Ngai ekire atĩ akĩamba akĩmaruta bũrũri wa Misiri bũrũri wa Misiri rĩ kaingĩ Bible kĩaria ũhoro wa Misiri nĩ ũkombo ũrĩa andũ acio marĩ captivity ũcio mũno rĩ nĩ na thĩinĩ ĩtondũ wezo kire Misiri na niĩ ndĩ Misiri ũcio nĩ ũkombo wa na thĩinĩ Misiri yake nĩ ĩrĩkũ nĩ ũrĩa mũtũrĩre waku hana na thĩinĩ tondũ no korwo ũtarĩ Misiri physically no na kũu thĩinĩ wĩ ngombo na kũu thĩinĩ ngĩcoka ngĩtuanga mũtĩ wa ngingo ũcio nĩ yoke ĩgagĩrwo ciande-inĩ ũguo ngĩtuanga mũtĩ wa ngingo macio nĩ mathĩna one marĩa ng'ombe irĩmaga ikĩrĩma macio ĩyo nĩyo yoke nĩyo mũtĩ wa ngingo ũrĩa warĩ mũritũ wa kũhinyĩrĩria nĩgetha ũcoke ũthiage wĩhandĩte ici mũndũ gũthiĩ handĩte rĩ nĩ mũndũ ũraigua nĩ mũndũ free nĩ mũndũ ũraigua na wĩyathi nĩ mũndũ mũkenu ũngĩnoti mũndũ atarĩ mũkenu rĩ most times especially ladies mathiaga mainamĩte ũgĩkona ladies kaingĩ magĩkorwo maũndũ mamarehire bakĩrĩ mathiaga mainamĩte matihotaga kũface mũtũrĩre kwĩ kũritũ matihotaga kũface mũtũrĩre no mũndũ maũndũ mega rĩ you are able to walk upright your shoulder straight kaigua wĩkuo rĩu rĩ maũndũ macio matatũ rĩ nimo Ngai atwĩciragia niguo Ngai atwendagĩra tondũ mũndũ mũthikĩrĩria wakwa no nyende ũmenye ũngĩthoma ibuku rĩa Jeremia 29 nĩ verse ĩyo yũkaine mũno ya 11 rĩ kuga atĩrĩrĩ tondũ niĩ nĩ njũĩ meciria marĩa ndĩmwĩciragia ũguo rĩ mwarĩ wa ng'ethe rĩ o mũthenya rĩ Ngai ndarĩ agwĩciria ũru hatirĩ mũkenya no ũmwe Ngai eciragia ũru amwe mena mathĩna thaa ici nĩma amwe nĩ ahinyĩrĩrie mũno no Ngai ndarĩ mũndũ abangagĩra ũru na niĩ wa ng'ethe rĩ niĩ nĩ nyumĩte family-inĩ ĩna thĩna ũguo niĩ nĩ njũĩ mũndũ kwanjia na thĩna no nĩ njũĩ thĩna nĩ umagwo tondũ ĩmĩri niĩ rĩ thĩinĩ wa Akenya arĩa marĩ thĩna rĩ no ũtarwo ithuĩ twarĩ athĩni atĩ athĩni acio angĩ macigũcaga thĩni ũrĩa wĩtagwo wa Kangoya yani witũ nĩ wakĩrĩte ũcio thĩna ũcio arĩ mũingĩ tondũ niĩ ũrona haha rĩ niĩ ndahĩtũka class 7 rĩ ngĩthiĩ form 1 rĩ gũtingĩonekire mbeca cia kũngũrĩra school uniform ũguo rĩ ndimenyaga kana nĩ Ngai kana nĩ ngoma wahutirie mwanake wa neighbor akĩrega thukuru rĩu hau ndimenyaga nĩ ũrĩkũ etagwo Gĩkang'a wa Elijah tondũ nĩageregire ndingĩenda kuga nĩ Ngai ndingĩenda kuga nĩ ngoma tondũ ndateithĩkire akĩrega thukuru akĩregera form 2 akĩhe kĩnyatha gĩake ũguo niĩ form 1 ndathi na kĩnyatha gĩa kũheo haya nĩgatũmĩtimwo mami nĩateithirio nĩ Ngai sati ya gũthiĩ form 1 yarĩ blouse ya mami tũgĩcenjia ibungo nĩgetha ciũke mwena ũyũ wa rũme kĩratũ rĩ ona thukuru ĩtĩtie kĩa black niĩ ndaheirwo kĩratũ kĩa North Easter nĩ tata wa mwĩhaki nĩwe waheire kuranaga ta nginyaga ko ndathire na weta rũ randorogu ũguo mũndũ kwanjia na thĩna rĩ na gũciarwo thĩna-inĩ rĩ ti reason ti excuse ya gũtũra na thĩna-inĩ mũndũ wothe no ime na ti mũndũ wothe mũndũ wothe no atonge mũndũ mindset
mindset yoria na mindset ira gone maundu matatu maria ngwendaga twarie o mugoda twarie horo twajina riri oya tugoragia spiritually gukorwo mundu na thina wa na thiini thina wa na thiini ungita kurora ri ungiwona ibuku ritagwo ria koherezu na riandikitwo ni mundu umwe wa andu aria makiria thomu muno koherezu 5 kwa jia muhari wa 10 na riu Tony Solomon wandikite ri ni mundu ukiri muthomu koherezu hau mbere ya thimo wega wa thomete yes koherezu muhari wa 10 okay Dano ndari hingo akaigania fedha nona mundu ena thina na gukuguo thiini ri ona mbeca cingiuka ri we ni wiuragia kiria gitumaga mundu ena indo nyingi no araia ingi ni uri weyuria kiria gitumaga hindi ngiri kamurimo gekuo ka mundu agia mugunda no arenda ungi na riu nginya arenda uria utari wake riu one riu tondu na gukuguo thiini ri mundu ucio ni muthini tunya thiini ni ndetikiria andu ni mathinaga wito ni gatundu ya mami magi riu no guikara Mas Chapo haria na ni ngoro wa bururi acerete gatundu hirio ni miaka ya tene ndigucia wari muciare ni moi ndigucia wari muciare hau kanitha-ini witu riri next hari radio tujagiakite hau haria kanitha wa Oasis of Hope oriri hau next ri hari nyumba ya commissioner wetagwo Jino yari ya gorofa igiri gorofa igiri arugamire hau arugamitie ngari ori na iri edio ari president abesa zino koragwo ngoro guku ya kwaria icio tondu wore bururi Yohana no gutire kindu kingi muno na ngeheo Indian Ocean na ukoragwo na ona kire undu ucio sigana ngomaga o muthenya haya ndina musiku kuri ngari na tokoti imwe kandwaraga cigana haya ona ikona itanda cigana komaga cigana ona thuti ithe to thuti imwe tungikira pande no riu ri thina mundu ena thina na guku thiini ri a vacuum iguku thiini igeragia kuihurio na indo to feel na andu mamefiraga na indo itiganite amwe ni no mundu wothe ni ari vice yake guti mundu tari vacuum daga vacuum yo niwe uri ihuragia one ru papa one utonga wa aigira thiini ri mwangi wangethi atongana thiini riu mundu ucio anjia gutongana thiini ona mbeca cioka igakora mundu mutongu na thiini na riu mundu mutongu na thiini ri taru ndoka tondu mathani megutigarite ri ndathie haria kunywa ikombe gia cai haria atumia mbere cai haria ndathie kunywa mutumia mmoja atiriri tondu niona uria ndoima ndoka anjira ukondu kwenda kuonwo muno ri ukana haha amwira kuonwo nu ni ndire na thina
Ni boy ko hando situation ya ro begira go. Ni ri. Ni na thina tondu wa ri. Hatire mukawa wikenya sai danyua sai. Uguo nginyua haha ndiri na nyua ni thina. Na thina na kunyua ikombe kiu gutingithina. Tona guku guo thini ri. Kuria Serena na kuria haria just the same. Tondu mundu no ni akiri o mundu umwe akiri nie no ni thini tondu riri na guku guo thini ri. Ni kuiganirite no utaiganirite na thini ungiona ukinyua haria ukuna ta ni hathini hau ni hathini rigu no wihithire tondu thina waku wina ku wina thini uguo thina wa mbere koragwo wi spiritual na mundu atari athondeka level eyo ndakaiganira. Basically thondeka ndogo yaku na Ngai na bado mundu wa nathini ni ari maundu mamugiaga ni ukuanetie maundu maingi maruo relationship Ngai atari ihura ku thiini ri ni kuri ukaga tungi ngoma no wona taru mai maya ha ngirathie no ri no space no ndigaru ongera kuongerera kindu no wongere no wongerere sai haha no wongerere kindu ona no wikire juice o tondu ti kuihuru Ngai atari akoma na mundu aihure ri ni uri kiragwo tondu gekirwo ngoma ndari hakindu ya gwikira no Ngai akuihura na thiini ri ukamenya atiriri heka undanuti ngundiraga njiraga andu kanitha itu oigwa Jesu akiuga no ngie murango-ini wa ngoro yaku ngiringaringa ekaga uguo mwathani wa muhingurira ri to nake ni is a gentleman ndaingiraga egutura ringaringa no rangigera na hinya mundu tari hadafu uingiraga tari mwite ni saitani ndigagwo uria hana ni mwagi hadafu muno tondu we ni hinya muno uigwa andu makiuga saitani yukosere okagateretu nyonaga ta izwe twari ahonoku piu uria tuhoyaga ni twakurega twakuingata tukana se no waikaranga zikosiga na rukona ni hitukira ku na sigage na akaheha na ngeithia te na susu uria wanyu waku ni kugeithanitie riu saitani ni mundu mwagu hadafu muno tondu nginya kuria tarendwo ni kuokaga no Jesu atari ahikurirwo ndakaingira na wega wake aingira mwari wa ngethe aigira ta gwitu ri akora tukiragira tusturu ri akora tukiragira tusukuri muthenya wa mbere ona agikaragira oko ito ni kwakora akamba mukarila no mwikaranga nake ri uria thia agikaga ri ni kugira indo cia kuria kwao sofa set cia kwao ndui kwa ni kwa itonga ndui kwa Ngai ni barabara cia dhahabu akagira kituga uthamaki waku oke oria wendete we oria gwika oku iguru gwika oku ogu akagira sofa set ya kwao akarehe gukuto ni mwamuhe handu akeheria tusuku ugu oria mundu matwana Ngai wega na makahotana ri niguo thiaga akieheragia thina wakwao akarehe otonga wakwa Ngai ugu undu wa mbere korwo mundu no ambe hingurire Ngai na reke ngwire ona ndaigo guo ri to ni ndona andu ni mathomire riu ri niko turari horo wa mindset yatwamba tuikirie o hau ha mindset tucokererie thakaida takire kuraihu mwiroreri twari horo wa kindu gagituanga minyororo kana captivity ya thina twambe tuikirie na tukunde tumae tucokererie tuthina bethu thakaida takire kuraihu ndukae guthie haraya. Meme TV. Vultures are gathering, Ladama. With every bit that falls, power shifts. I want them to feel the emptiness I feel. All of her property and assets shall be left to Amichir Achesa. A legacy unravels. Mimi ndio sheria, mfalme wale Muratu. Who will be left standing when the last beat falls? Shanga Season 2, Monday to Friday at 8 p.m. on Maisha Magic Plus. Stay connected to DSTV Channel 163 and GoTV Channel 3. Thirikari ya Murang'a County itogoretio ni Governor Irungu Kang'ata ni marakurehera kigomano kinene kia biashara nikio Murang'a Investment Conference. Kigomano giki gikahanika kuria Thika Greens Golf Resort tariki 13 na tariki 14 mweri wa June. Kiria kirakuhe mweke wa gucemania na network na investors agi na kuyonera mieke iri kuwa ya wonjoria thiini wa Murang'a County. Mieke ta County Industrial and Aggregation Park kuria Kafati, SMEs Park, Export Processing Zone kuria wina mweke wa agro processing na mage maige. Kuyandikithia ta delegate hihinya *267*21# orege hihinya *267*21# na marehi no shiringi 10,000. Murang'a Investment Conference 2025, unlocking Murang'a as an industrial hub.
People Daily, Kenya's trusted newspaper, is making history as the first daily to go fully digital. By transitioning from print to the PD News app, we are delivering the same exceptional journalism you've relied on for years in a completely new way to experience it. It's news for today and the future. No paper, no waste. Just real-time updates and customizable stories. This is a leap towards innovation, sustainability, and a better experience for you, our reader. Download the PD app now on Play Store and App Store. People Daily. News that moves with you. Tugaicokereria ha thiini wa Kameme TV ni ngatho ni guthi na mbere na kunyitanira na ithwe ikereka aria mbere tugithi na mbere gukorwo tugitirithania nawe tukiari horo wa kindu gia gutuanga minyororo ya kindu gigwitwo thina na mathina muno makiria gukorwo wi muiganiru na thiini na ni ngwenda tuhiuhaio tondu na me twina na igati nyingi tungenda gukorwo tugikio no tuma haria ha mindset yes nike ngure guku thi gutiri kindu kiuruta thina thina ni kindu kiuru no igwe he mundu he munyu umwe wainite kahinda kangi ena roho mwega hindi yo ati kwi ngai etungatagirwo kia hinya etagwo thina thina ni muru thina ngai ihoyagwo kia hinya iyo ngai ya ungia kumenya iyo kiri ngomai no ni njuru tondu itumaga mundu onage tata ngiuma level ria ri no ohoro wa mamwari wa ngethe guku thi mundu akinyitwo ni guko ni ngai na umenyi horo wa ngai wega umenyi horo wa ngai wega tondu Jesu ri kiria giteithagia mundu ri guku thi ni kumenya maundu meri the person of Jesus Christ Jesu the person and the teachings of Jesus Christ kiria thomithagia riu thina wa andu aingi nginya izua honokue to the person but we don't know the principles that he taught. Todo mundu atongagio ni principles ti the person. The person wa mukira Jesu as we mwene ri aheaga mundu thayo. Ugu mundu wothe wa mukirite Jesu ni ari kindu gitagwo thayo. Haya mundu wothe utamwamukirite onena kiki ngidari thayo. Haya no mundu wothe urumagirira principles cia Jesu ri ni atongaga muhonoku kana atari muhonoku principles that's funny thing for principles siobetwo ni ngai to make life predictable principles make life predictable in the next 10 years the formula what is the formula of the area of a triangle half base times height kana we man high school kana we thukuru geto ekaine formula ni imwe uguo ri kana we mu Africa kana we muthungu ungihuthira formula iria ya ngai arutanite ri ni gutonga nie to ni thiite mabũrũri maiganona ni ze South Africa ngakora andu atongu muno na ngakora thini muno nie ni thiite Germany ngakora andu atongu na thini nie ni thiite America ngakora andu America akora andu marakoma rungu rwa darasa o America na ngiatongu uno kwira atia principle gutari ya theni na gutari itonga the issue is nyatiriri mundu umenyete principles iria itumaga mundu oime thina-ini na if every person applies the same principle mundu wothe agi apply principle icio Jesu arutanire kegure horo wa mawangethe ni ukumira thina-ini na tugetikaniria no turi ho ri ni kuri ratwera factors affecting production cio ni kuri factors ciekuo na cio icio ri Jesu no aheanite njira ya guciuma horo wa ma ni ati guku thi there is a way out of every situation there is a way out of every situation na ni ndina ma utondo wa maundu maria nyonete ngona guku thi thini wa ikuri ya Korintho wa mbere 10 mweri 13 ri mariko mugiti atiriri wangethe ni undu tutire twagerio na magerio tiga o maria makoraga andu aria angi uni kwatiri magerio ma wangethe ri ni magerio maria mangoraga ri it is common to man that means mundu wothe we guku thi
nä ratå rä kä ria maå ndå-inä macio. It's common to man. Unikuwa atiriri no kari kwa atiriri, God will not allow you to be tempted beyond your ability to bear. Ngai ndakareka ugerio na njä otangä gwĩtiria na angĩona nĩ ũkũhotwo rĩ, he will make a way out. Ũguo wĩna Ngai nĩ arĩthondekaga gacĩra ka rĩũrĩro. Rĩu rĩ ũngĩrora thĩna wa kerĩ rĩ nĩguo tũkuga nĩ twarĩkia na wana thĩinĩ wa kerĩ nĩ health ũrĩa health yaku ihana ũrĩa makiugaga your health is your wealth. Na ũhoro ũcio nĩ mwandĩke Koherethi ithathatũ mweri wa igĩrĩ ũtigũthoma nĩ wa mathaa makoiga atĩrĩrĩ atĩ ona ũngĩgĩa na indo nyingĩ rĩ ucoke wage afya gũcikenera rĩ ũcio naguo nĩ wĩra wa tũhũ. Wang'ethe nĩ ũrĩ weyũria kĩrĩa gĩtũmaga indo iria njega no cio ndagĩtarĩ mahingagĩra andũ. Nĩ ũrĩ we nĩ ũrĩ waigua mũndũ ahingĩirwo gĩtheri handũ mũndũ agathire thibitarĩ. No nĩ tondũ gĩtheri gĩtakĩrĩ gĩathũkĩra mũndũ. Kengũrie nĩ ũrĩ waigua mũndũ wĩrĩtwo atĩrĩrĩ nĩ ndakũhingĩra ndũma. No nĩ tondũ arĩrĩ indo icio nĩ cia kĩmerera. Tũgakĩtũranie. Aca ndarĩ ahingĩirwo. Nĩ waigua mũndũ ahingĩirwo mĩanga. Moge kwĩromera ũtarua ndosika mbere marĩa tũnini. Atĩrĩrĩ nĩ ũrĩ waigua mũndũ gũkũ thĩ erĩtwo nĩ ahingĩrwo mũthokoi. Aca. Indo iria ciothe itarĩ njega rĩ. Indo iria ciothe itarĩ njega. No icio atĩ nĩ njũru. Aca atĩ nĩ njũru. Wetawe ndũngĩmenya we mĩaka yaku na wacia ithuĩ arĩa twareretwo na mĩanga ĩyo ona marenge nĩ twarĩa na mĩanga na ndũ niĩ ta ndatũraga bangaga harĩa ngagĩra mbeca. Ndũkarĩa mwanga. Ngai wa igũrũ maũndũ mamwe ndabangĩte ndikarĩa ona ũmũthĩ no indo iria njega ta nyama cio mũndũ ahingagĩrwo matumbĩ no tũramenyire nĩ mega nĩ andũ matakorwo moĩ mũno tondũ wa rĩrĩ nĩ kũrĩ forces gũkũ thĩ ireganaga na maũndũ marĩa mega. Hanĩ ũgeciria atĩrĩrĩ ũngĩenda kũgũa rĩ ĩtha rĩu wende kũharũrũka stairs-inĩ ona ũkorwo ndũkwenda kũhũthĩra energy rĩ ndũkome thĩ wĩgaragarie nĩ ũkinya thĩ ĩkwambata no ũkome wamba tondũ ũndũ wothe mwega kũhappen guikara thĩ rĩ you don't need hinya wa guikara thĩ no kũrũgama hau ũrĩ kũrũgama it will cost you. Naguo na Bible says we all have sinned and have fallen so we fell kwambata kuma thĩna-inĩ ũngĩota Ngai-inĩ. Somebody must pay the price. Na wĩra ũcio nĩ ũremaga kaingĩ. Andũ aingĩ makuaga ngoro mũno. The spirit mũndũ ana thĩinĩ rĩ atarĩ na hinya. Yes. Nĩ ũkũga tondũ ngwĩre tondũ no mũndũ ana thĩinĩ no gũteithagia kũrũa bara cia nanja. Mũndũ ana thĩinĩ no ũtũmaga ũroke handũ o hagĩkũnyariraga ona mũndũ ana thĩinĩ ũtũmaga ũmĩrĩrie ũkĩmenyaga no ngona hinga wĩra kana nĩ nguona ibuti kana nĩ nguona persistence ĩyo nĩ mũndũ ana thĩinĩ na angĩkua angĩaga hinya. Na rĩu nĩ kũrĩ ngoma na mahũthagĩrwo nĩ ona ngoma icio na ngarahũthĩra andũ mũno. No it's important to know behind every evil there is a human face. Just like behind every good there is a human face. Ngai ahũthagĩra andũ ngoma ahũthagĩra andũ. Ũguo nĩ kuuga atĩrĩrĩ ũndũ wothe mũru ũkona ũkĩhanĩka he mũndũ ũrahũthĩrwo nĩ ũrĩa mũru. Ũndũ wothe mwega ũkona ũkĩhanĩka he mũndũ ũrahũthĩrwo nĩ ũrĩa mwega. Ũguo rĩ rĩu tũgũra tuge ũndũ wa gatatũ rĩ naguo nĩ thĩna wa rĩrĩ rĩu material thĩna wa kwaga indo. Rĩu naguo cio rĩ ũngĩthoma thĩinĩ wa Deuteronomy 28 Ngai nĩ arĩtie ũhoro ũcio kĩrĩa gĩtũmaga andũ marĩe thĩna nĩ kũrĩ irumi mathaa matingĩcikĩria itũmaga andũ marĩe thĩna no tondũ mathaa macio matingĩcikĩria kũmatarĩria mothe rĩ Ngai nĩ oigĩte mwanjathĩkĩra rĩ nĩ ngamũtheremia na mwanema rĩ irumi ici nĩ ikamũkora. No nĩ kũrĩa kwĩra mũthikĩria wakwa atĩrĩrĩ nĩkĩ gĩtũmaga ngoma ende andũ athĩni. Tũranie atĩrĩrĩ tondũ ũngĩrora Jesu oka rĩ tondũ we nĩ ũkĩrĩ mũndũ mũthomu rĩ na mũthikĩria wakwa nĩ mũndũ mũthomu rĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Luka 4 rĩ kwanjia mweri wa 16 rĩ nginya wa 18 rĩ Jesu aingĩra hekarũ augire atĩrĩrĩ atĩ roho wa Ngai e igũrũ rĩakwa nĩ anjitĩrĩirie maguta nĩgetha hunjĩrie athĩni ũhoro ũrĩa mwega. Ta njĩra atĩrĩrĩ nĩ ũhoro ũrĩkũ mwega kwĩ mũthĩni ũhoro ũrĩa ũngĩtwo mwega rĩ nĩ atĩ kuma handũ gũthĩna rĩngĩ. Atĩrĩrĩ mũndũ mũhũtu rĩ ũhoro ũrĩa mwega kũrĩ we nĩkĩ irio nĩ cioka. Nĩ ndĩrorĩtie ũguo mũndũ tũraikarĩte nake hau mũndũ ũtarĩ na ndangĩhota kuona ndagĩtarĩ rĩ nĩ mũrwaru rĩ ũhoro ũrĩa mwega nĩ atĩ kuma haha nĩ arĩthona. Oh yes ũcio nĩguo ũhoro ũrĩa mwega. Nake mũthĩni ũhoro ũrĩa mwega nĩ atĩrĩrĩ nĩ ũroima thĩna-inĩ. Ũguo Jesu agĩũka actually kwa andũ nĩ mathomaga Bible mũndũ ũrĩa watũmĩte Jesu oke wa mbere ona ũndũ oigire wa mbere atĩ the spirit of the Lord God is upon me because he has anointed me to preach the good news to the poor. Ũguo
Jesu gitumigia ime iguru okite nigetha andu aria mena thina amarute thina-ini kuma wa kiroho wa indo wa afya okite mundu wothe wina thina amurute thina-ini Jesu okite atweherie thina-ini korwo andu aya othe a Kenya mwanjigua Jesu okite atweherie thina-ini noguo nikuga atiriri wangethe mundu wothe ungitwara thina-ini turegane nake undu wothe wa gututhinia turegane naguo undu wothe urahuthirwo ni ngoma ututhinie turegane naguo mundu wothe urahuthirwo ni ngoma aguthinie regana nake tondu Jesu akiuma iguru ri okite papaciri aturute thina-ini kiu nikio kiamurehete guku na Jesu ndakiuma iguru andute thina-ini ubangire wangethe ni ukunjokia kuregana nawe muno ona iko niwe Musa kana niwe Esau kana niwe Jehova wanyoni kuregana nawe muno tondu wariri Ngai atume muruwe oime iguru oke nigetha ndute thina-ini nawe unjihotorere kunjokia thina-ini kaite kuregana nawe muno tondu wariri ni njui okite niki okite andute thina-ini undu ucio wikora ukwira ri ngomendaga andu athini niki muthikiriria wakwa sathikiriria itumire itumaga ngoma ende andu mathine kimwe ri wangetheri kithini wa thimo 10 mweri wa 15 thimo 10 mweri wa 15 ri yugite atiriri the wealth of the rich is their strong city but the poverty of the poor is their destruction ati thina wa muthini ri niguo umuninithagia reke ngwire mundu muthini nama mundu na kio komendaga thini tondu mundu muthini no muhinjiririe eke mundu zangenda gwika taru ndironire niko ndironire TV-ini andu marahetwo mundu igana ati mahure na tembea na mahiga ekuru ndironire na ori na maraiga maheo ona maraiga TV-ini hatutampiga tutafuta bangi no igwa ningi thina uria ati igana riu maheirwo ri meguthi kuri nyua bangi no nigi kiratuma andu no maheo mundu igana kana matano maikie mahiga tondu mena thina we ni no heo ona kinjikie mahiga ndingitikira tondu ndire na thina uguo ngomendaga mundu we muthini tondu muthini no ahuthirwo uru muthini no ahinyiririo no nake Jesu okite nigetha turute thina-ini ni tondu utari na thina ri mundu ndai kuhinyiriria na nikio ndira tutige twahoya na andu aya itu maratuigua ati Ngai arokuruta thina-ini nigetha atiriri ngoma ndangihota gukuhinyiriria gwenda gukupaintira mbica ino tondu wa mbere ni njui Ngai ni arathimaga wira wa moko ma mundu kana ni ureciria ni thikũ ici ni marakiruta wira nginya na meciria but basically wira na no ukona he system irahinyiriria mundu kana ni uthukumire magoti nimo mau haya kana ni warwara o kamurimu kanini ni urona uria gutari githomo kiu nikio gigukorwo kimuiganania uguo ni gutai guthikariria gatonyo wa mbugwa rucini akiuga uthuthuru ronania ati gicunje kia 70 hari 75% of most Kenyans ni andu mariga tha ici ni ahinyiririku ati mena thina wa irio wa murimu na wa githomo na mundu ucio atena indo icio ithatu ri egucokekia ate ucokerere mutugathiria ndirarega ukio mwiri horo wa Ngai ekuigua Ngai kana ekwenda irio nikio tukwenda atiriri tukwenda pastor akorwo ena mbeca na kanitha korwo wina mbeca onaguo nigetha riri na no amya mbeca icio kuri andu no nigetha riri andu moka githomo ri taru nyona kanitha gwitu twarodire area turi kwina some needy people tukibanga atiriri na ni Jesu oigire there will always be among us gutire hindi tukaga riu tukibanga kanitha iyo ati ni kuri rugagwo Sunday especially ndu wa ciana ri tukaruga indo balanced diet nigetha ciana iria ci area iyo misito ringi ona koni ria tiaria kindu kiega ri cioka kanitha cioka Sunday school ri ciarikia guthomithio ri mwana akiuma ku at least Sunday yo ri ni aria tondu kuna matumwe njiragwo ni arimu tumwe turia tuka twa ukona mundu aria thani ici ithatu na agiwa ni makirekwo mari nigetha riri wiki iyo na maga kindu balanced diet ri kiria mari ari no uguo tiguo wari wetu wa Ngai Ngai ni angirire mundu wothe athie na mbere na thereme ni wendi wake tugacire une meciria ma Ngai no igua undu wake tuma Ngai ngomende muthini ni tondu muthini ri thina wa thina ukwaga ugutunya connections you don't have
good friends, reliable friends, able friends. Tondu nyothe murarina. We muitu domenya maundu marume no arume nyonaga mugithie mukawa muri arume atano inyuothe mwina thina ona mwe wadugu urona mundu wothe mwarija kunywa caina idazi mundu ucio aikagia moko muhuko no ndararuta to ni kuhoya arahoya Ngai ahutie uria arihe nake ucio arahoya ahutio ri nake arahutia arahoya ohutio no mwina mbia ri muzigagira hau pesa ko oria cirio yu tondu muthini thina one kiria tuma ngoma ende andu mathine ri nigetha wage arata afata no ndu wa gatatu ri uria tumaga ngoma ende mathine ri nigetha riri nigetha agukirie hau ni ngienda hau na hore to mute your voice hau angethe tuhathome woi niturikie na hau haya Ecclesiastes 3 kenda Ecclesiastes koherethu kenda mwari wa 16 ira igatiriri hindi oyo ri neo oigata kenda koherethu kenda 16 ati hindi oyo nie ngikiuga atiri ugi wi mwega ugi wi mwega gukira hinya no riri ugi wa mundu mukia ni mumene ugi wa mundu mukia nuga ginya wi na ugi ginya wi mundu mugi no wi na thina ugi waku ukamenwo na ciugo ciake ikaga kuigwa ndu athoma hau gaciugo ati ugi wi mwega gukira hinya no riri ugi wa mundu mukia ni mumene na ciugo ciake ikaga kuigwa thina mbere ona ngomendaga uthini nigetha riri wage voice andu mathina they have no voice. Even in a nation like this one. Na nikio ni kuri madhani how do you conquer the few rich who are kuhinyeriaing the atheni? Na neo aigi. Nikio kuga atiriri. Nikuriri atiriri. Then ona hau ni tungia kinya atiga mathaa matatikiria tuge thina wa thini ri ni thina wao. Ke goria wangethe twarie wangethe tukirikia. Weri guku in the jungle. Dia nyamari na dia nyekiri ni ku nyingi. Ni dia nyeki. Uguo dia nyeki ni cio nyingi ukiria dia. True. Oh. Uguo dia nyeki. It could be. It could be. Yeah. Yes, it is. Dia nyeki. Yeah. Herbivorous. Yes, ni nyingi more than carnivorous. Yeah. Ile yagwo niki. Tondu itire urumwe. Ana. Ke gorie. Mirozi jogu cikinyitana ri. Itingiheria mirozi yo. They can. So one gomendaga mundu we muthini tondu mundu athina muno ri ginya gwiciria. But let me tell you na tukirikia njue mucairi jetu ndio tutigete kacigana nigetha turikiririe na nikio acio carnivorous ke tukimeta carnivorous in this context mahuthagira divide and conquer mwete anini aria maroneka ta magoka mwena uyu mahenererio na mbembe ta nguko ta ngirite uguo macoke matige aria matari Nwakiona thina wa herbivorous ni wao tondu wa riri korwo herbivorous ciothe cicio ciagia ciuke hamwe ri cigie ngwataniro ri ciuge ati gutire muruthi ugaturia cikireyo ringi uguo ni kuga atiriri nikio ngomendaga andu mathinite tondu andu mathina ri matiotaga gwiciria uguo ri no mahinyiririo no madividwo no andu mena kanyamu kao ri andu mena kindu na nikio Jesu okire nigetha atigirire ni atutongia nigetha atigirire ni twagia na kanyamu nigetha atigirire mundu othe ni ateithika riu ri nikwenda kumenya tugize gasiga nigetha njuge undu wa muico dakika 4 haya dakika 4 njuge atiriri system iria itumaga andu mathine number 1 is lack of knowledge kwaga umenyo andu mangi uhiga na andu ogi mundu wena knowledge tondu andu akwa moraga ni kwaga umenyo uguo ri if you can be knowledgeable ori andu marathie makimenyaga tondu guku thi opportunity ya gutonga cieku uguo kiria Ngai Jesu endaga ri number 1 be knowledgeable gia no menyo what can you do with your life to prosper wamenya ari undu wa keriri your personal character riu ningi tondu Ngai ona akwendete atia oguo kugaga andu amwe nao mathinaga tondu character yao ndigiraga matonge kwaga kio ciraruta wira mbeca iria mundu ona nini ni acinyuire na ni nindi no ugia na character njega ri watonga riu ya muico ni demonic system toikona hiri gicukari horo wayo the demonic system iria ikoragwo nginya bururi-ini igakorwo andu-ini ati nicio cira nduoneka ni witikitie njata ya mundu ni iyagwo
ona to njata ona ciĩtagwo virtues atĩ nĩ wendo ũyũragia atĩ nĩki kũrĩa kwĩ athĩni mũno rĩ no kũigua kwĩna rogi ingĩ mũno wendo ũkĩũria atĩ tondũ athĩni rĩ nĩ mathondekagĩrwo a demonic system atĩ ndũngĩaka tondũ nĩ ũrarogwo nĩ ũrĩa ona wenda wagĩa mbeca rĩ ũkehera kũu andũ-inĩ acio one rĩu tondũ wa rĩrĩ tondũ ta rĩu rĩ he mũndũ wĩ haha Runda mũrata witũ akĩte just next to hau haya no nyũmba ĩyo nĩ kwendia arendia tondũ arata ake arĩa mariganĩtie nayo rĩ arĩa aheaga wĩra rĩ no maramũnyarira one rĩu rĩ nĩ magateithĩka tondũ rĩu nĩ kũrĩ system cia kĩngoma cia gũtigĩrĩra andũ nĩ mahinyĩrĩrĩka na nĩkĩo Jesũ okire nĩgetha rĩrĩ kĩrĩa Ngai akũhe rĩ na kĩrĩa ahe rĩ na kĩrĩa atũhe rĩ hatirĩ mũndũ wĩna roho wa kwenda gũtunya ũyũ kwenda kũiya ũyũ kĩrĩa tũgwĩka rĩ nĩ kuoyana na igũrũ because nobody has everything Wang'ethe nĩ arĩ kanyamũ nyendaga na niĩ nĩ ndĩ kĩndũ kĩragũteithia Wang'ethe together we can rise na reke ngwĩre ndarĩkia na ciugo ici andũ arĩa matũraga na harĩa iria-inĩ rĩa Bethesda rĩ arĩa metagĩrĩra mũraika okaga aujuge maĩ maregaga by the way gũikia ona tigo kuo ndeyũrĩirie atĩrĩrĩ korwo nĩ marĩ mĩtwe mĩega rĩ mangĩanyitanire hamwe othe merani atĩrĩrĩ hatirĩ mũndũ ũgũtonya mbere ya ũrĩa ũngĩ rĩrĩa marĩ korogwo rĩ tũriuga wa mũcua tũtonye ũguo nĩ mangĩahonire othe mainũke no tondũ wa selfishness na meciria macio hot yoria ndunyi yoria ji yoria ikĩjakĩria ikĩtunya ũrĩa no korwo no tũmenye Mahatma Gandhi oigire atĩ tondũ ndagĩthomete oigire thĩ ĩno rĩ ĩna indo njiganu cia andũ othe no ndĩngĩgĩa na indo cia kũigana few greedy people Kenya ĩno tonga tũngĩigania ithuothe but when few greedy people no nĩkĩ is a demonic system ya gũtũma andũ acio few greedy matangĩigania no nĩ kwaga Jesũ andũ acio mathiraga atĩa zina ati andũ a Kenya nao andũ aya na ahamiri matithomaga they don't lead the history na mundu mwigi atiriri if you don't learn from history you will repeat the mistakes of the history andũ kro nĩ mathomaga makarora history does not repeat itself people repeat kule kaundu korwo andũ taruri sorry Gaddafi the king of Africa how did he die if somebody can use their brain akwiria atia Saddam arikiria atia haya mũndũ ũrĩa warĩ Mobutu Sese Seko nĩ nginya aregetwo nĩ mabũrũri mothe mwĩrĩ wake akua rĩ France rĩ president ya wa Moi nĩ wakataka no waigire athikwo na kũu as a president nĩ ũkwĩra atĩrĩrĩ nĩ kwaga gũthoma indo ici ciothe ũrahama na ũraiya rĩ cia gũteithia naki ndũnaigua Donald Trump akĩaria what a man aige last time agĩtuka president wa America rĩ utonga wake wari $6 billion no akiuma rĩ wari $5 billion ũguo nĩ wathiĩte na thĩ tondũ ndathiaga gĩtĩ-inĩ akaiya indo nikio rĩrĩ atua kũhĩtũka rĩa kerĩ rĩ everybody would want such a person ndekuga atĩrĩrĩ korwo mũndũ wothe no agĩe na meciria ma atĩrĩrĩ indo iria wĩ nacio rĩ Ngai akũrathima rĩ I mean let's share together you can be a blessing actually Ngai atũrathimaga to be a blessing wow nĩ ngatho mũno nĩ njũĩ no twende gũkorwo na mathaa mangĩ nĩ twĩgĩa namo na njĩra nguhĩ tũigire na mahoya nĩguo tũkĩrĩkie mũthikĩrĩria wakwa rĩrĩa tũhoe nawe na mahoya nĩ maya Ngai akũrathime nigetha nawe ũtuĩke kĩrathimo principle ya Ngai ya kũrathimana nĩ atĩ warathimwo ũtuĩke kĩrathimo namba igĩrĩ harĩa namba igĩrĩ nĩho ramarora Ngai endaga atĩrĩ mũthikĩrĩria wakwa na Ngai angĩona wĩna ngoro ĩyo atĩ arakũrathima ũtuĩke kĩrathimo mĩrango ya irathimo nĩ kũhingũka no angĩmenya arakũrathima nigetha ũhinyĩrĩrie andũ na wĩonanie ũkarĩkĩrĩria ũru ũrĩa ũtarĩ wona ta mũthika cũwe reke tũhoe Ngai witũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ nĩ tũkũhoera mũthikĩrĩria wa Kameme mathaa maya tondũ nĩ wendo waku andũ aya a Ngai moime thĩna-inĩ gĩtũmi gĩaku Jesũ gũka wokĩte nigetha ũtwehererie thĩna na Ngai witũ andũ arĩa maratũthikĩrĩria aingĩ nĩ ahinyĩrĩrie mũno nĩ roho wa thĩna na maũndũ maingĩ marahanĩka ma kũgia andũ aitũ bũrũri-inĩ ũyũ Ngai nĩ ndahoya
thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu system ciothe demonic cia gũtũria andũ na thĩna nĩ twacihota mathaa maya thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu na nĩ twohoera andũ aya a Ngai amahe meciria na monie njĩra na my ideas cia kuma thĩna-inĩ tondũ Ngai witũ wahota nĩ twahoera andũ aya a Ngai na twahoera Kameme nĩgetha onayo ĩrathimwo nĩ Ngai tondũ nĩ ra spread ũhoro wa gũteithia andũ aitũ Ngai witũ ro marathima twahoya atĩ nĩ ũgũtũteithia na nĩ ũgũtwĩka ũrĩa wĩkaga arata aku na nĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu oguo nĩguo twahoya. Amen. Nĩ ngatho mũno na ũtũgeithanirie wacoka na ningĩ no tũgĩa na kanya kangĩ. Asante. Mirori wa Kameme TV ngĩhoka atĩ he kaũndũ wagĩkorwo gĩkĩra nĩ wendi wa Ngai thothe tũkorwo tũgĩtherema na tũkorwo tũkĩgayana kĩnini kĩrĩa twĩnakĩo na mũndũ ũrĩa ũngĩ tondũ andũ matiheanaga nĩ kũgĩa na kĩingĩ andũ maheanaga nĩ gũkorwo na ngoro ya kwenda gũkorwo makĩheana. Tũkorwo tũgĩkinyũkia thĩinĩ wa ikereka rĩu rĩngĩ tondũ ndĩgĩkwĩrire nĩ rĩa gũkorwo tũkĩmenyerera mwĩrĩ ũyũ twakĩrwo health is wealth nĩgetha tũtigĩre nĩ twathonga haha na harĩa twathithina nĩgetha mĩĩrĩ itũ nayo ĩikare ĩna ũgima mwega wa mwĩrĩ. Twambe twĩkĩrie na tũkunde tũmaĩ tũcoke ithuĩ akainda gatakĩrĩ kũraihu thongia metha na ithuĩ ĩkĩra twaraba ĩkĩra katai tũngĩhota ku exercise nako tũcoke tũrĩ hamwe ndũkae gũthiĩ haraya. Kameme TV. Sisi tukiwa wengi hivi, sauti yetu itajaa Kenya mzima. Praise the name of the Lord. That Kenya belongs to God. No korwo andu ni makoigire kuraihu ona matienda ku associate nawe ni tondu wa wathe o wothe wa muturire waku. Mtu akikwambia corona unamwambia Kenya belongs to God. Na ida-ini tarere kuihurite nduma, may God show his favor upon your life. Mungu akikwambia nzige unamwambia Kenya belongs to God. Ni tondu we mwarire metha ta Mephibosheth uri arirwo metha ati arirega thiini wa metha ya muthamaki na kiugo kia muico gia bururi wa Kenya gikoragwo na Ngai. Rathimu ni kihunjio kuma kanitha-ini wa CFF Kiambu o kiumia thaa 3 cia rucini na gucokerwo thaa 6 nginyagia thaa 7 cia mĩaraho thiini wa Kameme TV. You are living proof that we can control so much. And when we like what we see, we go for it. What are you doing?